Life is about risk taking. Batoni ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja umuthi yambire hema kanitha-inĩ wa Cathedral of Praise mwena wa Imara Daima gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrunani wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karua magĩtongoria ũteti. We thank you for these leaders. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩatuĩka kanya kega ka ũteti wa mĩrũrũngano, atongoria makĩoneka gũcokanĩria na mũtongoria wa bũrũri William Ruto, ũrĩa mũthĩ wa ira ũrarikire kũhe mũng'ethanĩro mĩkana mĩrũrũ kumana na gũtabania mĩrũrũngano. It doesn't help to come up and say I'm the commander-in-chief of Kenya's defense forces. Accord the people their rights, haki yao. A tiger does not proclaim or pronounce its tigritude. Just bounces. Atongoria manyũrũria mĩkana ya president rĩu makiuga thirikari ndĩrĩ na wĩkio tiga kũrũmĩrĩra gatiba ĩrĩa maugĩte nĩ metĩkĩrĩtie kũrũrũngana. He is bound by the constitution. He can call himself commander-in-chief. Commander-in-chief under our constitution. Let them announce today, latest tomorrow, that they have agreed on the composition again. We will then be able to review our position. Kuringana na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ na ndariri ciothe cia waranĩria. Rĩu Kalonzo akiuga kĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka nĩ kũrehe itherũ makĩria harĩ ũmbi wa kamĩtĩ ya waranĩria ĩrĩa ĩkuruhanĩtie ambunge. My advice to my brother William Ruto, you have already announced that you can drop Canaan from the list of 14. Let the people of Kenya express themselves. And if you are truly elected by the people, do not fear the people. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga ĩrĩ wĩkonania gũkĩrĩra thirikari, rĩu Odinga akĩgweta mũbango mũthagathage wa kwagagia na kũnyamaria amwe ya atongoria a ngwatanĩro ĩno ya Azimio. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkiuga no nginya tũkaumĩra barabara-inĩ tũkĩrũrũngana ũtiga hihi Ruto akorirwo na itanya rĩa kwamba gwathana hatarĩ gatiba. Tukaba kuroka wabici-inĩ cia IBC kũmonio ũrĩa mathogire mĩtambo na kũiya gĩthurano kĩnene. The police have got a more urgent duty to deal with the rampant insecurity and banditry in the North Rift. I have no doubt in my mind, William and company are not interested in helping the Kenyans. Kuma wabici-inĩ cia IBC, Odinga agwetete atĩ makarũmĩrĩria nginyagia wabici-inĩ cia president mwena wa Harambee House kũrĩa maratanya gũtwara maratathi ma kuonania ũrĩa Akenya mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Gũkũ makĩũria wabici ĩno ĩthemane kaimana gũthoga kĩama kĩa Jubilee na ciama ingĩ mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro. Thegi ya maya mothe rĩu ũrũgamĩrĩri wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi no wĩrũmĩte kĩni rĩu ũkiuga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩkahanĩka yurage kĩaga. Assemblies, picketing and demonstrations which are not peaceful are excluded from the protection of the article. By this letter, we are declining. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩtaro kĩa Nairobi Adamson Bungei, mĩrũrũngano ya hau kabere ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩ wĩira kũna atĩ Azimio ndĩrĩ na matanya o mothe magũthingatithia thayũ, rĩu akiuga igeria o rĩothe rĩa kũrũrũngana rĩkoyota wagarari wa watho na arĩa magakuruhanio na ũndũ ũyũ nĩ makoerwo makinya marũmu ma watho. Previous demonstration that has been witnessed in the month of March 2023 concluded or conducted by the Azimio team were met with violence. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.